Dai, Dai. Jamani Asap County, Kana National. Wakina jui nwe mwamurete. Dai. Aya. Wakina jui. Toka kumarazima. Etoi kanaka. Oduiduri, no muturite. Ongeriye ginyahare mwisho negeza tushoke tukieti. Na togozi inarwe botu togoreti onekaji. Kaidaka uneke ganadega kiyu. Kai kana anake. Na netumte tawira munene todo. Miakino yode ana kiasi tumetaga. Na netoge anaka hida kometa. Ona tuka maligiriria. Tuka utaido sito mehuko. Togo kana tuka na tuka hata ogi kudine keu aigima tuka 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 akunyita na gira nao mahatagiririo ni undu wa thina anake aya ari ona we ngicira we mwanake na nduri wira na nduri besa muhuko na nduri ki ohoro ri ri heo ni ugwitikia kwa ugu thirikari nayo ihotore imacaririe wa gwika imacaririe mawira onongo ni wira ucio president arakiuga manyumba ni ukumandika mambiririe kaundu anake acio marikaga na wanake acio ndi mathaithe mbia ta ici iraheanwo cia iretwo atia ciraheanwo ni thirikari the hustlers fund magerie moe no moe ari magacoka makariha tondu meragwo woya ciringi ithano wariha ukuneo ikumi na kau no kaundu mangiaka nako kwoguo ithuothe ri tuteithiririe tondu icio ni ciana citu tutikareke marĩo ni thina tondu marĩo ni thina ni mekuingirio kundu gutari kwega ona ni turavanga guku kiambu uria o mweri wena na o sub county ri thenjagira na kiacio ndegwa tugoka tugatindania tukiaria na tukageria kuria mathiaga na itindo iria njuru athuri tukamatumakuo niguo turoreka ni tukamacokia kuria magiriire na ona riu no turenda kumaririkania ati ruru rutari njau ni ruhukaga mwene nyaga.